Miaka-ini ya 70 nĩrĩo Raila Odinga aingĩrire ũteti-inĩ kũrĩa ateithagĩrĩria thirikari ya Moi harĩ mogarũrũku ma ũkũria wa bũrũri. I am totally against an idea of members of parliament adding salaries to themselves. Mwaka-ini wa 1982 Odinga nĩ athitangĩirwo agĩcukĩrwo gũbangĩra thirikari ya Moi njama ya kũmũhagũra kũrĩa ahohirwo mĩaka 6 hatarĩ gũtuĩrwo. Thutha wa kurekererio kuma njera, Raila Odinga acokire kinyitwo maita mangĩ merĩ thutha wake kwambĩka kambeini cia kũregana na ũteti wa kĩama kĩmwe kũrĩa acokire akĩũrĩra bũrũri-inĩ wa Norway. Thutha wake gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ akĩingĩra kĩama gĩa Ford Kenya kĩrĩa gĩatongoragio nĩ baba Jaramogi Odinga, na thutha wa baba gũkua mwaka-inĩ wa 1994 Raila nĩwe watuĩkire mũtongoria wa kĩama kĩu ũtanacoka gwĩtiganĩria na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa National Development Party NDP. Mwaka-ini wa 1997 Odinga nĩ ahũranĩire gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama kĩa NDP kũrĩa ahotirwo na agĩcoka kũrĩ gĩturwa gĩake bunge-inĩ ya gĩbũrũri. We na aruna ake kuma kĩama kĩa NDP makĩingĩra thirikari-inĩ ya Moi rungu rwa kĩama kĩa KANU kũrĩa Odinga atuĩkire minister wa hinya. Mwaka-ini wa 2002 thutha wa Raila kũgarũrũkwo nĩ ũrĩa warĩ president Daniel Moi na kwendekithia Uhuru Kenyatta ta mũrirũkia wa bendera ya KANU gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2002, Odinga na aruna ake magĩthama kĩama gĩa KANU na magĩthondeka kĩama kĩa Liberal Democratic Party LDP kĩrĩa gĩacokire gĩkĩnyitana na kĩama kĩa NARC kĩrĩa gĩatongoragio nĩ ũrĩa warĩ president wa gatatũ Mwai wa Kibaki. Mathĩna gatagatĩ ga kĩama kĩa LDP na NARC matiathirire, ũndũ ũrĩa watũmire Raila Odinga gũthondeka kĩama kĩa ODM mwaka-inĩ wa 2005, mĩeri mĩnini tu mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2007. Thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 kwanĩrĩrwo marĩa monanirie Mwai wa Kibaki ta mũhotani, ũndũ ũrĩa watũmire kũgĩe na ngahĩha iria ciatigire andũ makĩria ma 1000 makuĩte na makĩria ma andũ 600,000 gũthamĩrio cikaro-inĩ ciao. Thutha wa ngahĩha icio kũrĩ mweri wa kerĩ mwaka wa 2008, ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika Kofi Annan marĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika Jakaya Kikwete, president wa bũrũri wa Tanzania, makĩgĩa na mĩario ya ũiguithanio, mĩario ĩrĩa yaheire Raila Odinga gĩturwa kĩa mũnene wa maminista na kwoguo makĩgayana ũtongoria na president Mwai wa Kibaki. Gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2013 Raila Odinga akĩrika o rĩngĩ ndebe-inĩ kũrĩa mang'ethanagĩra na president wa kana Uhuru Kenyatta, kũrĩa Odinga acokanĩrĩirie kura na gĩcunjĩ kĩa 43 gũkũ Uhuru akĩgĩa gĩcunjĩ kĩa 50, ũndũ ũrĩa watũmire Uhuru kwanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩthurano gĩkĩ. Odinga nĩ aregania na maumĩrĩra maya na akiuga kwarĩ na ũici wa gĩthurano na agĩtwara mateta make igoti-inĩ itũgĩru rĩrĩa rĩaugire gĩthurano kĩarĩ kĩama na waragania, na thutha ũcio Raila Odinga agĩtĩkĩra itua rĩa igoti. Mwaka wa 2017 Raila o rĩngĩ akĩrika ndebe-inĩ rungu rwa ngwatanĩro ya NASA kũrĩa rita rĩa kana Raila ahotirwo nĩ president Uhuru Kenyatta na gĩcunjĩ kĩa 54 gũkũ Odinga akĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 45, ũndũ ũrĩa ataiganĩrire naguo. Igoti itũgĩru nĩ rĩacokire gũteanĩria gĩthurano kĩu na gĩgĩcokerwo na Odinga akĩgomera gĩthurano kĩu. Mwaka-inĩ wa 2018 Raila makĩnyitana na president Uhuru Kenyatta, itanya rĩao arĩ gũcokanĩrĩria bũrũri igũrũ rĩa mbara ĩrĩa yarĩ kuo ya kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre na njĩra ya kũgeithania na moko mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yarĩ ya kũnyitithania bũrũri ngirimiti-inĩ ya BBI ĩrĩa yakuĩte mendekithia ma kũrongoreria mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri, ĩndĩ igoti inene rĩkiuga mendekithia mau marĩ mũgarũ na gatiba, ũguo BBI ĩgĩteanĩrio. Gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022 Raila rita rĩa gatano akĩrika ndebe-inĩ kũrĩa mang'ethanagĩra na ũrĩa warĩ mũnini wa president thirikari-inĩ ya Uhuru William Ruto, kũrĩa ahotirwo nĩ William Ruto na gĩcunjĩ kĩa 50, gũkũ nake Odinga akĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 48, na ota mũtugo wa gĩcoka igoti-inĩ itũgĩru ũtetea maumĩrĩra ma gĩthurano no igoti itũgĩru rĩkiuga gĩthurano kĩu gĩatabanĩtio na njĩra ya waragania. Raila egũtũra aririkanagwo ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro, itemi rĩake harĩ ũthiũ wa kĩũteti ũgĩtigara maitho-inĩ ma arũmĩrĩri ake o hamwe na Kenya yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.